Maabitha aikiro itiganite kuma Thika kaunti ya Kiambu marari na itanya ria mwanya ria kugayana na arutwo a cukuru wa Joy Town. Mubango wao urambiriirie na maabitha aya kuruta gicunji gia 10 kia mishara yao niguo makinyanirie na kugura indo itiganite cia guteithiriria cukuru uyu. Icera-ini riri maabitha aya ni mararanirie na ciana ici na kumahe mwihoko wa kuonania ati ona mari na wathe no mahote kwihotanira muturire-ini. Have faith in you, believe in yourself and you will achieve your goal. Murugamiriri wa cukuru uyu wa Ngui Mukami ni akeneire uteithio uyu akiuga ati undu muhuthu kurumbuia ciana ici na mbeca iria mamukagira kuma kuri aciari na thirikari. No thiko ici ri mbeca icio ni ciagite, resources icio gutiri, koguo twina mathina maingi muno guku Joy Town tondu nginya kuri handu aitu awira aria maroraga ciana ici marutaga wira murito muno ni gukoretwa ari challenge. Maabitha aya maugite eno ni njira yao ya gutungatira muingi o makirutaga wira wao wa gutigirira kuri na ugitiri matura-ini. Kwa hivyo tuliona ni vizuri tukuje kwa pamoja tusalamie hao watoto and then tuwape vitu kidogo, unga, biscuit na mattresses ndio tuweze kufurahi kwa pamoja na tuwaambie sisi kama police officers tunawapenda tena zaidi. Tumekuja hapa at least kuwapa motivation ya kuwa kuna maisha si mahali tu hapo. Tutire tuona uguo ringi ni ria mbere kuona thigari ciukite gucera cukuru ino na twakena muno. Hamwe na maundu mangi maria cukuru uyu urabatara ni matawa ma ugitiri mathaa ma utuku o hamwe na guthondekwo gwa barabara iria ithiete cukuru-ini uyu. Handu-ini ha Inooro TV, Njitagwo Gathoni, Wanjihia.